Ngatho mũno na ndereti ĩrĩa mwĩnayo nĩ njega mũno ya meharĩrĩria ma mahinda maya ma thigũkũ nĩ kumagĩra mogwati haha na harĩa. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩherithĩka na magakorwo hihi makwamĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini gekĩkĩte barabara-inĩ na kangĩhota gũkorwo gagĩtharwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩho twetereire mbũtũ ya ũhonokania kana mbũtũ ya borithi kana arĩa meho magĩgakinya. Na kwoguo kũrĩ mũndũ mũnini mũno wonekaga tarĩ mũnini mũno matũũra-inĩ no nĩ ahonokagia handũ hanene mũno, na nĩkĩo tũnyitanĩire na ũmwe wao gũkũ matũũra-inĩ. Wĩ mwega na hihi mwĩharĩrĩirie atĩa mogwati marĩa mangĩoneka mahinda maya andũ mareharĩrĩria thigũkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Kĩbirũ Mũturi. Peter Kĩbirũ Mũturi akoragwo sub county community policing itũ ya Kikuyu. Njuge nĩ twĩharĩrĩirie na nĩ tũgĩte ngwatanĩro na andũ ta OCPD witũ, OCS, nginya ona machief aitũ a sub county ĩno. Na tuge ta ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ area ĩno ya highway, nĩ tũkoretwo twĩ na andũ a first aiders arĩa tũnyitanagĩra nao na makagĩa na nĩ marĩ na handũ marĩhaga container ĩka 5. Kwoguo thimũ ciao ciothe nĩ tũkoretwo twĩharĩrĩirie atĩ ona highway rĩrĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩiguaga mahanĩkaga hĩndĩ ya hĩndĩ ta ĩno ya mambura ma Christmas, nĩ tũkoretwo na twĩharĩrĩirie gũkorwo tũgĩtana tũngĩigua ũndũ o hĩndĩ o yothe. Meharĩrĩria manyu ma mogwati marĩa mangĩoneka along highway-inĩ ĩno rĩ, mahana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ? Nĩ twĩharĩrĩirie wega kuma na nĩ twarĩtie na OCPD, OCS, base commander, chief witũ ona post iria i area ĩno ya gũkũ gwitũ atĩ ndagĩka o yothe nĩ tũrakorwo na namba ĩretwo ya duty officer atĩ kũngĩgĩa gathĩna to nginya hũre atĩ nĩgetha ĩkinye Gĩkũyũ. Ndahũrĩra duty officer kana oima mwena ũrĩkũ, riboti yothe nĩ tũgũ coordinate. Maita maingĩ nĩ mĩtino ĩrĩkũ mũkoragwo mũkĩng'ethanĩra nayo barabara-inĩ ĩno oro ũndũ ũmwe hihi na maũndũ maingĩ gũkũ matũũra-inĩ thĩiniĩ mũrĩ atongoria matũũra? Tũrĩ atongoria nĩ matũũra, nyanjie na matũũra. Matũũra nĩ tũkoretwo nĩ kũrarĩ na nĩ tũkoragwo na ũici rĩngĩ tũkaigua manyũmba, ũici wa ng'ombe ũguo. No njuge nĩ tũkoretwo tũgĩcokeria gĩkosi gitũ gĩtagwo gĩa Spivu ngatho nĩ wĩra ũrĩa gĩtũrutĩire. Haro nyingĩ, koguo na post citũ nĩ tũciaratĩte na atĩ nĩgetha tũngĩona mũndũ ta ũcio marathiĩ nĩ andũ aya nyinyi mareruta rĩngĩ gũkĩnyua tondũ nĩ mwaka mararuire ica ikuhĩ, andũ acio nĩ twĩrĩte post maikare me macho. Nayo highway kũrĩa ngari ikoragwo nake mũndũ nĩ agĩkenire kũrĩa akeneire, agakĩoya ngari rĩngĩ nĩ mũcerere nĩ ũtukũ mũnene, maũndũ macio mothe nĩ tũkoranaga namo haha highway-inĩ. Tũgĩe na container ina equipped atĩ no ngorwo mũndũ nĩ atihire na ambekĩrwo first aid hau, atĩ ona agĩthiĩ nĩ atiga kura nĩ atangĩrwo na njĩra ĩno nĩ ohwo ũrĩa kwagĩrĩire ona atarĩ arakinya thibitarĩ. Koguo ihoya ritũ nĩ atĩ highway tũkĩheo ona tũkĩheo container icio equipped na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo magĩtangĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akorwo nĩ atiha e barabara. Na nĩkĩo mũrenda ciambĩrĩrie hakinya ha? Tũrenda cianjie highway ĩno kuma o rũgongo ona ta ĩyo ya Ngarariga tũngĩhoya tũcokerio kuma o kũrĩa flyover tondũ ĩno nĩ njĩra ĩgeragwo nĩ ngari nyingĩ na nĩ njĩra ĩna mĩtino mĩingĩ, koguo nĩ tũngĩhoya tũheo ciothe kinya tũkinyio o area ĩgwĩtwo ya Kĩnoo. Thengiũ nĩ ũndũ wa meharĩrĩria mau mwĩkĩte na ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ matũũra-inĩ na barabara ĩno nene ya kuma Nairobi gũthiĩ nginya Naikuru nĩ atĩ atongoria a matũũra nĩ manyitanĩire wega na arĩa makoretwo magĩthara mogwati kumagia mbũtũ ya borithi, mbũtũ ya kũhoria mwaki, arĩa tũngĩta first aiders kana arĩa makoragwo magĩtwo hi na hi mũtino wahanĩka, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũngiumĩra mũtino o wothe harĩa ũkumĩra nĩ harĩ andũ a mbere arĩa megũkinya na mahote gũkorwo makĩhonokia muoyo na gũthara kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kĩkuruhanĩte thĩinĩ wa mũtino ũcio. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ nĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.